atumia ri ni mari ngai itago Bartholin's gland na dawe no ri ino turanyua ta chai ri ni tumaga Bartholin's gland yagire ni tumaga mutumia ende sex haya ni tumaga mutumia atenderuke kwa dry sex na muno ri niwe rizaga libido ya mutumia gikai giki na green tea ri ithondekaga ngoro igathondeka mahuri igathondeka hakiri igathondeka maitho twari horo wa green tea igathondeka miberethi ya thakame blood vessels negathondeka hinya wa undurume ino yitagwo almond okay na korwo no kuhoteke o mundu o muthenya akaria almond ni kumuteithia maguta ma almond ni marathie riri mathondekaga sperms wajuria atiriri ni atia tungika nigetha tukure wega mbere ni kiri urahaka mwiri waku ri menyerera muno okay tondu imwe ri ona ni ciikiragwo mercury na ni njega muno ya guthondeka uthiu no nayo ri iricoka ithie nginya thie higo-ini guthukia hari maundu mamwe mekagwo ni atumia kwimotania guku ri angiikara uru na ni maikaraga uru ringi deliberate riri ala ona nie ki ciero ai ukona atiriri na ciero iria ri ni hake foundation na ikahako bota Dagitari, oi is this your breakfast? Ama, No. It's not morning. Early in the morning before I wake up, rather, when I wake up and I'm still in bed, yes. nyambaga nganyua ndimũ. Ndimũ. Ndimũ ĩrĩa ĩtagwo lemon. Na ndĩcwitenagwo na cukari. Uswitanaga na kĩ? Cwitanaga na concoction ĩno. Kai, gĩkĩ nĩ kĩ ndagĩtarĩ ndĩrona kĩndũ kĩhana tarĩ na cashew nut. Kwĩna chia seeds, nĩguo? Haha hena rĩrĩ. Haha hena ũkĩ of course nĩguo carrier. Ũkĩ wa golden honey. Na nĩ ndĩ wakwa haha. Nĩ watwĩrio naguo wĩthondekagĩra. Ndĩthondekagĩra. Na rĩu haha rĩ hena chia seeds. Hena sesame seeds. Ĩno rĩ nĩ ndakaraga mũno tondũ andũ a gũkũ gwitũ rĩ nĩ makũragia nati ĩno ĩtagwo gadania. Ĩno nĩyo? Macadamia. Nĩno nĩyo one of the best na nĩyo ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ. Na nĩ njũragia andũ atĩrĩ na nĩyo no ĩthutha witũ by the way. Ũcio nĩguo mũtĩ wa mũkandamia. Na nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ makũragia makandamia maingĩ rĩ Murang'a, Embu, Kiambu, na rĩu nĩ mathiĩte nginya Rift Valley rĩ mothe macokaga makagũrwo na nĩguo ũyũ mũtĩ ũcio rĩu nĩguo ũyũ nĩguo na no nĩguo ũyũ rĩu rĩ mothe macokaga makagũrwo magathiĩ Rũraya ona wagĩrĩirwo nĩ kũgũra makandamia meita thĩ no rĩu nĩ gũtua tũtuaga matarĩ makũrũ nĩ kuonania high demand kinya thirikari rĩ nĩ rĩcirithagia andũ arĩa matua rĩu kĩũria kĩrĩrĩ nĩ andũ aigana a central kana kũu gũkũragia makandamia rĩ nĩ andũ aigana marĩaga makandamia maya nĩmo me maguta marĩa mega mũno maguta healthy maya nĩmo me hinya mũingĩ mũno wa ũndũrũme harĩa andũ maugaga mandacũ aya nĩ marĩ o to nĩ mũthemba wa nuts pistachios
nayo nĩyo yũkĩragia hakiri mũno nĩtũikaraga nawe gakũhe rũgano rwa rĩrĩ rwa dopamine, serotonin, the happy hormone. Serotonin, the happy hormone. Nĩyo ya kũrehe gĩkeno, nĩyo ya gũtũma ndũgathimbe, ndũgatuĩke nyathimba, kũnuna. Dopamine, the happy hormone. Dopamine. Dopamine, the happy hormone. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ. Adrenaline. Kũrĩa athũngũ mamĩtaga epinephrine. Nĩyo maugaga atĩrĩrĩ. Hormone for fight or flight. Rĩu haha thĩinĩ ndauga hena ũkĩ. Na nĩ ndĩaga o rũcinĩ. Na nĩ watuonia hena macadamia. Hena macadamia, hena pistachio. Ĩyo pistachio ĩrutagwo kũ ndagĩtarĩ. Nĩyo ĩno ya brown. Aca ĩyo ya brown nĩ ĩngĩ we. No na nduma ya brown ĩyo warũma. Nĩ ya brown ĩyo nĩ no ti rorota. Okay. Ĩno nĩ almond. Almond ndĩramĩona. Almond. Behind almond haha thutha rĩ. Hena kĩndũ gĩgwĩtwo pumpkin seed so twa green. Okay. Na pumpkin seed ĩrindĩtwo ũkĩ-inĩ. Marenge. Mbegũ cia marenge. Ũngĩrora wega rĩ hena kĩngirini kĩngĩ. Nĩngugĩte ũhoro wa sesame seeds. Rĩu indo icio ciothe rĩ igekĩrwo ũkĩ-inĩ, cai-inĩ. Cai ũyũ rĩ na nĩ njĩraga gũkwĩra rĩ. Cai ũyũ ũrugĩtwo na green tea. Okay. Green tea. Ũcio na wako. Na green tea rĩ ĩthondekaga ngoro. Ĩgathondeka mahũri, ĩgathondeka hakiri, ĩgathondeka maitho. Twaria ũhoro wa green tea. Ĩgathondeka mĩberethi ya thakame, blood vessels. Na ĩgathondeka hinya wa ũndũrũme. Na nĩ antioxidant. Nĩyo baseline. Koguo rĩ ũngĩrora cai ũyũ rĩ. Cai ũyũ wĩna indo nyingĩ, wĩna indo ta 11. Kwanja wakwa irerete haha igũrũ kwa ũmĩrorerio na no one wegega. Na rĩu cai ũyũ rĩ mũndũ rũcinĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ ndirauga nĩ niĩ standard, ndirauga nĩ niĩ mũũgĩ mũno na mwega mũno. No nĩ ũrĩa wĩkaga. No nĩ ũrĩa njĩkaga. Yes. No nyende gũkuonereria mũtĩ wĩ gũkũ gwakwa. Na ndĩrenda ũmũrĩkwo. Mũtĩ ũrĩa wĩtagwo ndimũ. Na koguo ndimũ ciakwa nĩ organic, ikũraga o gũkũ. Koguo itanauma ũrĩrĩ nyambaga kũnyua cai wa ndimũ na turmeric. Okay. Rĩu ngĩthamba rĩ ngoragwo na gĩkombe kĩa cai wa ndimũ na turmeric na green tea. Okay. Koguo ĩno tiyo breakfast. Tũkũnjũrĩtie kana ĩno nĩyo breakfast. Breakfast yaku. Na kana ĩkoragwo ĩtario o mũthenya ũkoragwo ũkĩnyua. Every day for the last 10 years. 10 years ĩno rĩ. Nĩ tondũ na niĩ rĩ. Thĩinĩ wa mũthenya wa 24 hours rĩ. Nĩ ngomaga mathaa 8 nĩ ndĩmwĩraga. Mangĩ mothe ngoragwo ndĩ extremely busy. Tondũ no nginya thome ciugo 4,000. No nginya njarie na andũ. Ta rĩu nĩ ngwaragia na America oro rĩu harĩ father wĩtagwo Father Ben Mwangi wĩ Pittsburgh. No nginya njarie na Canada, no nginya njarie na Jeremani. Na rĩu andũ aratakwa ta Karo. Na no nginya njarie na andũ arĩa othe manyona inoro-inĩ manjũria ciũria no nginya ndĩmacokerie. Rĩu ciakinya ta thaa 4 rĩu ta rĩu nĩ thaa 4 na kĩndũ rĩ. Nĩ ndĩaga itumbĩ. Na mũtikahenio atĩ itumbĩ rĩ na cholesterol. Ũrĩaga o mũthenya itumbĩ? O mũthenya no nginya ndĩ itumbĩ rĩa ngũkũ ciakwa
itumbĩ rĩa ngũkũ rĩa njamba ti matumbĩ mangĩ itumbĩ rĩa ngũkũ cia njamba yani ngũkũ yonanĩte na mũthuriwe a fertilized egg rĩu narĩo rĩ nĩ ndĩrĩrĩaga na wauga gũtirĩ cholesterol ĩkoragwo ĩkĩongerereka mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩa itumbĩ o mũthenya anga tũgĩkũra tweragwo ndũngĩrĩa itumbĩ o mũthenya ndagĩtarĩ rĩu rĩ mĩrĩre ĩringanaga na rĩrĩ warĩkia kũrĩa rĩ ona ũrĩa kwĩragwo ndũkarĩe kĩndũ kĩna starch nyingĩ rĩ kĩũria kĩ haha ũgũcoka wĩke atĩa I beg your pardon ndakanĩtio nĩ mami kwaria ngĩrĩaga no nĩ njũkire gũkũhũnga mahũri no rĩu karo akĩrĩ haha ndingĩmũigi no tũrauga atĩrĩrĩ warĩkia kũrĩa rĩ ũcoka ũgatĩnĩka thĩ ũguo ũkarelax ũguo ũkoya remote thiaga wĩra angĩkorwo nĩguo wĩkaga ndũkarĩe indo nyingĩ angĩkorwo ndũrĩ wĩra na ndũrĩ ũndũ wĩra mwĩrĩ waku ũraũrutithia wĩra koguo rĩ rĩu gũkũ rĩ ndarĩkia kũrĩa breakfast rĩ na ndarĩkia kũnyua cai wa thaa 4 rĩ haha gatagatĩ-inĩ nĩho ndĩrathoma na nĩho ndĩracokeria andũ arĩa othe tũrarĩ nao ta rĩu ũmũthĩ nyandĩkĩte SMS 200 rũcinĩ rũmwe ngacoka ngoka gũkũ rĩu nĩ ũrona kwĩna mboga I give an example ya Chinese vegetable I'll give you an example na nĩcio ciĩtagwo rĩrĩ Chinese vegetable ici ciĩtagwo pak choy pak choy okay rĩu acaria mandacũ ũkũmona ũgũkwĩria nĩ terere amaranthus rĩu nĩ ndamwĩra rĩrĩa nĩ itunda rĩu rĩtagwo macadamia na macadamia no nginya wĩkare ũkĩrĩaga ibabaĩ okay it's very important no rĩrĩa nĩ rĩa njamba no rĩa mwera rĩrĩ oho harĩa kona-inĩ rĩ hena mũtĩ ũngĩ wĩtagwo pomegranate na gĩkoragwo Bible-inĩ ni wakinyuagwo warĩagwo nĩ athuri a tene makinya ũkũrũ wakwa gũkũ rĩ wĩrĩtwa rĩa kungumanga gũkũ gwakwa pomegranate makĩria magana maya merĩ ikũraga na nĩguo ũrĩa wĩ harĩa nĩ gwĩka close up wone rĩu rĩ hau hena mũbera harĩa hena sukuma wiki koguo no nginya ndĩrĩrĩa sukuma wiki mũira gũtuke sukuma wiki ĩgatukanio na pak choy na ĩgatukanio na spinach okay icio nĩcio irio cia lunch time okay sukuma wiki pak choy spinach na hihi karwatũ ga gathamaki kana kagũrũ ka ngũkũ mũthenya ũkahinga rĩu koguo rĩ ndiũĩ na kũrĩa kĩũria kĩu gĩkumĩte harĩ mũrĩre ũyũ kana kĩrĩa ũranyua tondũ ndagĩtarĩ hĩndĩ ciothe na ndanacokera ũguo maita maigana ũna he mwĩroreri nĩ ngũkoraga hĩndĩ ciothe wĩna concussion ya kĩndũ rĩu nĩ tuona kĩrĩa ũtukanagia harĩ ũkĩ waku na githĩ rĩu ona mĩkawa hakuhĩ yothe ndĩrendia kĩndũ kĩretwo ndawa na gakombe gaka karendio 300 nĩguo rĩu nawe rĩ ũgathondekaga ndawa gwaku ũgekĩra ndimũ ũgacwiteni na ũkĩ ũgoka ũgekĩra ndawa ĩno rĩ ĩrugĩtwo na green tea ndawa ĩno rĩ igekĩrwo turmeric is very important turmeric kũrĩ arũme ĩmateithagia na kĩ turmeric ĩthiaga mũtwe ndũngĩkũra mũtwe okay ona mũthuri wa mĩaka igana ta rĩu ndĩronire hwaĩ rĩrĩ interview ya mũndũ wĩtagwo Henry Kissinger arekagwo interview hwaĩ this is still up and about at 100 years koguo rĩ onakorwo tũtingĩhota gũkinyeria hau rĩ kana onakorwo ti kwĩgerekania rĩ
You must eat healthy. Gakombe gaka rĩ no unyue tũtano per day angĩkorwo nĩ ũkũhota. Okay. Na nĩ nguaga ngĩthiĩ obici rĩ Nĩ ũkuaga. Nĩ nguaga cai ũyũ. Ũngĩũria andũ arĩa tũtindaga nao rĩ ta Mama Sacco rĩ na Macharia rĩ rĩu nĩ ndĩragweta andũ arĩa tũtindaga nao. Ũmwe etagwo Stephen Macharia, ũmwe etagwo Catherine Wanjikũ wa Kamau kana Mama Sacco. Okay. Ũrĩa ũngĩ etagwo Mary Barũ. Ũrĩa ũngĩ etagwo Dr. Kiwara, Agnes Nyambura Kiwara. Ũrĩa ũngĩ nĩ etagwo Dr. Rebecca Kamande. Rĩu nao nĩ ndamagwatirie tondũ thiaga nguĩte indo ici. Nake ũrĩa ũkoragwo secretary na CEO witũ etagwo Mathenge, Dominic Mathenge. Rĩu othe nĩ matuĩkire kĩrabu gĩake gĩa kũnyua ndawa. Gĩa kũnyua ndawa. Na rĩu kũu rĩ ĩtagwo gĩkaĩ. Ĩkĩrĩ gĩkaĩ nĩkĩ? Gĩkaĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ gũkoragwo na rĩrĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ngũgũcokeria rĩu tondũ njĩra tuma ndagĩtarĩ, njĩra nĩ gĩkaĩ nĩkĩ? Nĩgetha ona niĩ arĩa ngũ-recruit rĩ tũgakuaga gĩkaĩ. Gĩkaĩ ĩkaga ũguo ĩ. Atumia rĩ nĩ marĩ ngaĩ ĩtagwo Bartholin's gland. Na ndawa ĩno rĩ ĩno tũranyua ta cai rĩ nĩ tũmaga Bartholin's gland yagĩre. Nĩ tũmaga mũtumia ende sex. Nĩ tũmaga mũtumia atenderũke. Kwaga dry sex. Na mũno rĩ nĩyo ĩrĩicaga libido ya mũtumia. Gĩkaĩ gĩkĩ agatendera. Libido ĩgokĩra. Na libido ti ta kuge nĩ araigua cama. No rĩu githĩ ndikwĩrire nĩ gũikũrũkia kĩ dopamine and serotonin. Mũndũ atiga gũthimba. Ũgatiga gũthimba. Ũgatiga gũtuĩka kũnuna. Wathakio nĩ your partner kana your husband rĩ. Mwĩrĩ wa mũtwe rĩ nĩguo ũitũrũraga hormone icio. Na reke ngwĩre tondũ nĩ ngũiguĩte ta wahutĩria kĩrĩa tũgũka kwarĩrĩria. Ona mũndũrũme nĩ endaga nyamũ irĩkũ icio. Na ipromotagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Kuona, kũigua, kwararwo, kũnunga. Koguo rĩ ũngĩkorwo na mũtumia wĩna kahera kega rĩ ona mũndũ agũkuhĩrĩria ũguo akaigua na ti overdone. Ndũgekĩre iria ciĩtagwo kwĩmota nyingĩ gagekĩrwo kanini gakagerera ũguo gagĩtigaga kũnuga ta thegere. Haya, thegere ũgĩkũyũ-inĩ nĩyo yanungaga ũru biũ. Thegere akĩrĩ o defense mechanism yayo ĩkaga ũguo na yenda kũrĩa ũkĩrĩ ĩminjagĩria njũkĩ mathugumo mayo tondũ manungaga ũru njũkĩ ikora. Kengũhe rũgano ũngĩkuhĩrĩria thegere rĩ ĩthugumĩre gĩcuthĩ kĩayo rĩ ĩkũminjĩria ũguo rĩ ũnungaga mweri permanent ona wehoga. No ũteire nguo icio. Na Ngai augaga atĩrĩrĩ na gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩrĩrĩ kamũnungo koru noga thegere. Koguo na mũtumia waku agĩkorwo nĩ aranunga rĩ kana mũthuri waku nĩ ũraigua akĩnunga rĩ ũkaririkana gwĩ kĩndũ kĩũrũru gũcinda mũnungo ũcio. Rĩu no thegere. Koguo nĩ twĩraga athuri atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkonana na mũtumia waku rĩ ona waigua kwĩna kahera rĩ ndũgatindanĩre. Mũnungo mũru no wakĩ ũma nake. Ĩkai ũrĩa mũreka. Angĩkorwo gĩkĩ nĩ gĩkaĩ. Gĩkĩ gĩtagwo gĩkaĩ nĩkĩongagĩrĩra sexual prowess. Okay. In both men and women. In both men and women. Is na gĩthũngũ kĩa ũrigitari gĩtagwo aphrodisiac. Aphrodisiac nĩyo Viagra. Gĩkaĩ nĩkĩo Viagra. No ti ĩrĩa ĩtũmaga thakame teng'ere kora. Aca ĩyo rĩu Viagra ĩyo nĩ njũragani. Gĩkĩ nĩ kĩ-healthy. Gĩkĩ nĩ kĩ-healthy. Gĩkĩ nĩ traditional. Athuri a tene mbũri ciainũka rĩ
maikaraga haria rigi haria nja haria thome kuria athuri maigaga ihiga kana inoro kana karutungu ka muti makanyua kinyamu kiriku gikiritwo uki na ngogo ya igwa na irigo rikamindirirwo ho. By the way, irigo ni riega muno na kindu kiu gigwitwo sexuality. Okay, irigo riru o mundurume o muthenya o mutumia o muthenya aka make sure nere irigo riru. Oh, every day hari nyamu itagwo riri bromelains ikoragwo thiini wa marigo. Okay, ane njega muno koguo mundu aria itumbi aka make sure ne aria irigo hari ingi iria irehage hinya wa mwiri. For example, kindu gigwitwo gikwa na mwanga. Oh, ni riko ndagitari rutagwo kamuri gakoragwo gatagati ni mwanga. No korage mundu kwe mianga he mwanga ukoragwo na riri na indo twitaga cyanides. Uga cyanides ni mwanga ni miagere itari miega. Okay, koguo ni wega mundu akiria mianga akamenyerera ndakari uria wina cyanide. Okay, tondu ni uibagia mundu nda na no urage mundu. Okay, no riu twagweta uhoro wa mwanga na gikwa na irigo riru icio riu ni irio cia Gikuyu. Yes, njega. ongerera riri njahi black beans haithuru no ugitue kahurura na marenge nigu kuonia haria tuhandite marenge. Okay, irenge mahuti ma marenge na nyeni cia mathoroko. Muthuri ucio wona anyua na aria haria mucii haria thome haria runguru na areita hari na indo icio na ari irigo na anyue iria imata. Muthuri ucio ni wa micii igana 5 na no nginya athie o mucii mucii turamini gitanda kia mutumia. Na warora ciana icio ri ni 30 na ni ihianaine ni ciake ciothe tondu ndethukagia. Ariaga uria kwagirire ndanyuaga njohi nyingi. Karuhia kare anyuire gathengeri kare anyuire haria thomeri nige kumwikira majira ma mutwe tondu ni dawa eni. Wow, nice. Ndagitari tutanoka ri topic itu yo muthi iria turi na topic ingi riu haha ni haria ngukorereire na gacai gaku ndamenya gaka no nginya tuone uria gathondeketwo na hari kindu utananderia ndagitari giki witire atia na githungu nut is it a ino ri hari kindu ngwenda kwirira andu kiu uguo kiu ino ri itago pistachio no ni njui kiri urona ni riri kengwonie kengurutire pistachio nayo ri ni best na guthondeka mwiri. What is it? Is it a ni nut yumite Mediterranean. Okay, icio iriagwo ni arabu ariri a Mediterranean. Na riu indo iria ingi uranyonia ri uranyonia almond nuts. Okay, na ici ni very common ona cio ri ciumaga ku Mediterranean region na haria muico gakona-ini ka Africa Egypt ri andu acio nio mari na ugi muingi muno. Okay, wa githomo ona kiambiriirie ku githomo na ni ukuririkana ni kuo Jesu orire ona Muhammad no kuorire ino itago almond. Okay, na korwo no kuhoteke o mundu o muthenya akaria almond ni kumuteithia. Maguta ma almond ni marathie riri mathondekaga sperms. Oh, okay. Maguta make ma almond na ni tukucitukanitie almond ri tutukanitie na mangi ma guku gwitu macadamia
riu indo icio cicieri ni cia replace maguta maria turugaga namo. Okay. Iguo no ngire irio cia gutherukio ri wikirwo spinach ri wikirwo mahuti ma marenge ri wikirirwo mathukuma ri wikirwo pork choy ici cia China ri maguta ma mwiri ma gugwikira urugari ri na raw material ya guthondeka itumbi ndwiragwo mutumia aciaragwo na matumbi make mothe o mweri ri rimwe rikarathuka rikerua gathi gutuika kana haha gatagati ka ta imagine riri ibabai ni urona mubabai uria maciaranagirira meho me haha riri ni ria njamba ria mwera iriria riu riri ni rio rikuruta sperm rikirie ki riri ria mwera utie kindu kiega ta ibabai thiini wa matunda maria makuraga ugikuyu-ini ibabai ri ndiu kana ni wonaga uhiananu wa ibabai thiini ni itune kindu kiria ikuhaniriirie muno ri ni watermelon kindu kiria kingi cina rangi umwe ri ni nyanya na indo icio ithatu ri ni ciikiraga mundurume hinya na igatuma ndakarware cancer of the prostate. Ibabai nyanya na watermelon ni ire chemical iyo ithiaga ikagiria cancer spread. Okay. Cancer muthemba wothe kana o iyo tu ya cancer mithemba yothe. Okay. Woguo ri tuga ibabai watermelon na nyanya ni ire chemical ya kugiria cancer kure na chemical iyo ri ni ongagirira sperms. Athuri tukiri hamwe. Ndageria kuga atiriri bwe no wone muthuri agithie tauni wone na mbui kana mukuru kana yunite hanini no gwakinya utuku ni atamburukaga. Thank you very ndagitari. Tutanathi hari topic riu yo ngugaga iria ikundehete ngwendaga twaririria uhoro ucio wa muthuri kuremererwo ni giko kiu kia unjire tugite gia kihiko kana ni kia wendo kana gia kihiko ni tugite riri giko kia wendo. Okay. Tondu wa riri muthuri ona akiithagia ni atikiritio ona riu ona parliament itu irakiugire roiga atiriri hari kaundu karariho na hau kabere ati mutumia kana muiritu tawe ri agathia kerigisha he mundurume ringi ni single mother kana mutumia o kana muiritu nigetha riri amuhe kana akamenya riu umuthi ni mweri ni thiku ya 13 kana 14 akahingisha muthuri tondu watho ri na wari kuona tene hindi ya njonjo wetagwo alimony tondu athuri ri meragwo atiriri ati marere mwana ucio miaka 20 riu thirikari ya riu tondu nao ma MP ma riu ma thiku ici nao ni ehire ri iracire rauga aca ni twarega riu weri mutumia wene kondu ri muthuri na Ngai ateithie utikage aingi matari na athuri tondu kugia na athuri ni wega ri uhikire mundu ri waingira ri uthie ukinye hindi ukona ta andu aya maciaritwo kuu na mutumia ura maciarite ta tari andu ukamaingata no ukarithika no koya indo ciothe riu iyo nio riu ya ukauga ni guku ni gwakwa herai mutirahota kuiga mundu uyu wega riu hau ri no harituhaga na niho bunge raugire aca
wona woka rĩ wahikĩra rĩ na nĩ ũramenya ndĩna mũciĩ na ciana rĩ tũkandĩkanĩra kĩrĩa woka nakĩo na nĩo kĩrĩa wakora tondũ rĩu ũtũũro waku rĩ ũkwambĩrĩria hau twatũnganĩra mũthuri angĩkorwo ena hinya mwega rĩ no akũigĩre rĩngĩ kawĩra wakũgũrĩre kabikabu ga kwendagia indo ona no agũtware cukuru wĩ mũtumia wa kaigana wa kerĩ kana wa kaigana kana wa gatatũ no gũtuĩka atĩ rĩu ningĩ mũthuri ndararĩ na history na hau mbere tũmĩtharie aca rĩu mbunge nĩ ĩraregire nĩwe wanjũria atĩrĩrĩ kana nĩ gwĩtĩkĩrie kana mũthuri ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo na ũcio harĩa tũtigĩtie hanini rĩ no kũheagwo certificate igĩrĩ kana ithatũ cia kĩhiko hau no hatigarĩte already mũthuri nĩ mwĩtĩkĩrie no arĩa makoragwo manetwo certificate icio abatĩrĩrĩ na mapasta na mabishop rĩ ĩtagwo atĩa ĩtagwo African Christian Marriages and Divorce Act African Christian no igua ĩna indo igĩrĩ African Christian Marriages and Divorce Act nĩ kabuku keho kaneanagwo kabuku kena certificate cia kĩhiko rĩu kau nogo gatarĩ maretĩkĩrio kwandĩka tũratathi tũingĩ ũkĩandĩka tũingĩ rĩ athuri matingĩaga rĩu athuri mangĩthitangwo na nyamũ ĩtagwo bigamy kũhikia atumia erĩ kana atatũ ũtatharĩtie ũhiki wa mbere no rĩu watha ũrĩa ũhiana no nginya wambe ũtharie kĩ ũrĩa wa mbere no African tũngĩrũmĩrĩra the African aspect rĩ to nginya ũtharie tondũ nĩ kuongerera twĩkaga atĩa nĩ kuongerera muongagĩrĩra exactly thank you ndagĩtarĩ twanoka rĩu harĩ topic yo please njokeria kĩũria gĩkĩ tondũ ndĩna arata kũrĩ ona topic na nĩguo pole ĩno nĩ kĩa mũthia rĩu gĩkĩ kwa pamoja hatua moja lengo moja na umoja twatembea twakuinua kwa ujirani wema twaujali tuko pamoja twakufanikisha twakuimarisha Breaker Homes, a touch of fulfillment.